Ne muthenyo ngitwa tugana thini wa cini yaku ya mahima na tu ari ni muthi wa mwanya thini wa tafarira ureri wa beu jithi wakinyaniria ukorwo tukumurika tafarira ureri wa beu jithi ni gacoko tukihinyia maundu megie kirira kia gikuyu tafarira no muroto ni gukorwo ikihinyia maundu megie kirira na njira iria igwete nikio dikoragwo ndinyika tukorwo twinake sinichi ubure tukimurika kirira kia gikuyu ni gacoko tukihinyia na tugitungania kirira giki kuri mukenya o wothe na muno tukorwo tukiriria beu ici ciana makuru marina uhuko wa uria kirira gekorwo kiana miaka na ukafere na kana kina fata matuko maya turi biakwa jita kama wanya uthikira kwa ni thino ko kina thiko gerera igire igire idatu idatu kifogo kinyita ugeni senior wa kirwa te ne kwa gabono eh ibu do wanya guthi kuma twirega ine maundu mahana te biamenya ni mabula ni hinde ya mabula ni mahana ta mabireirie fiyo ye no kuma twirega ine kwirwa te eh tikoru ne kwa gabono na utuka ndo na undu erero winde biamenya kuri orari ndiri yoguku eh pe na yori ari hana ta ndiri ari kigarurukaga eh niguo eh ala isi ne gukora to gutwega kuno ni ma uri bito ni bwega ni ma na ni uhorerete Nema na muthenya wa muthi ngimurika maundu niguo ngwonaga no tukorwo tukigarura hanini na tukorwo tukimenya twaingira thiini wa mambura kana twi thiini wa maundu megie mambura ma thiguku na muno muno ino ya muri wa ikumi na kiri ni mambura mariku tungihota gucokia mecina thutha tungihota kuona mambura maria makungwagirwo miaka na hau kabere nigetha umuthi ngiikara thi ngamenyaga ni ma ukungwiri wa mambura maya ndunambiriria umuthi kana ndunambirira miaka yakwa riu ri mambura maria mako goyagirwo muno muno makiria ri negociarwo kwa muhonokia witu Jesu Kristo na niyo yoyekaine ta Christmas na Christmas ri ne ari ngumonere muno otoria ina ngumo muthenya wo muthi nyama no tondu twaragia uhoro wa mbeu njithiri hindi yo niguo ari na ngumonene muno muno makiria nyama tondu ako ni uhoro wa mbere kindu gitagwo migate ndionekaga mugate wonekaga hinde ya thiguku ngando muthenya wa thiguku hindi niguo mugate wonekaga na migate iyo ri twarikia kuria yakandwo ri na turie ri tucoke tuikare mweri mirongo iri na ithathatu ri na mweri mirongo iri na mugwanja ri igikinya mirongo iri na inya tukorania atiriri I thiguku igakinya ri turie migate ringi na ni thiku cigana igiri ni thiku igiri kindu kingi gitonekaga muno ni indo ona ta mucere tondu andu matuirio ni undu wa githeri matuirio ni githeri na mboco na ngima ona mucere onaguo wonekaga hindi wethi hindi iyo kiria kingi ni kindu gietagwo nyama tondu andu ni mariaga nyama kwa uingi marikia kuria ningi meterere nigetha ndithembe ngikinye nigetha makaria indo igiku no riu ri thiini wa bururi witu ri ndwagaga athuri ndingori ndingori ri ni athuri mena hinya hinya wa mwiri ona hinya wa mbia kana hinya wa indo na mahiu riu magikaga uguo wona gwakinyira hindi iyo ri agagithia agagithinjira korwo ni andu ake mathinjirwo ndegwa uria kungi akorwo famiri nyinyi magagithinjirwo akorwo ni mburi mahota guthinjirwo thenge mahota guthinjirwo ndurume na ti tumuri tumocu tumocu ni mburi ni mburi iria ciitagwo mburi no ru biu ati mwana waria akorwo ni rukarango rumwe kana rubaru rumwe ukaigua ni wanyotoka riu uguo niguo gwakoragwo hindi iyo hindi ya mambura hindi ya mambura tukimurika mambura tiga maya mamweri uyu turi wa ikumi na kiri ri kwi mambura mangi makungwagirwo na njira ya mwanya guku bururi-ini wa kenya miaka ya na kuu kabere ni kuri mambura makungwagirwo na mambura maria mangi makungwagirwo ri ni ma irua tondu ona irua riakoragwo na mambura na riokaga kana riaruagwo mweri wa ndithemba toyu turi ri o mweri toyu irua riu rigagithie gugagikungwirwo mambura mau ma irua no riarikia guthira ri riu ni riathira ritiahanaga ta uhoro wa Christmas kiria kingi giakungwiragirwo hindi iyo ri ni mwaka ukiruga o ta uria umuthi uyu mukungwiragira tondu ithui ona turia nyinyi ona aria angi marikuo ri
rimwe ne twaikaraga thi turorete iguru twinja nigetha tuone uria mwaka urugaga nigetha uke muthenya uriku muthenya uyungi ndari ukira twaiguaga ri twaiguaga uri mwambugiririo wagaria kurora iguru karigwo waruga na njira iriku riu tugakiigua ni mwaka mweru noguo niguo kuhana ona umuthi uyu ciana iria itoi ciera guoguo ati mwaka ni ukuruga riu igatinda nja ikiruga ruga ikiruga ruga nigetha cione mwaka uria urugaga no nduoneka nduonekaga ni ma tukimurika maundu megie ukukwiri wa mabura ri hihi gwi kundu andu mangiatunganire kwa mundu muna nigetha mathii mageke kana magakungwire na makaruhie mabura-ini maya kana gwakoragwo o ta uria kuri muthenya wa umuthi ati ni mabura twikagira ringi gwitu we nawe kwanyu nao aria angi kwao hihi ni kuri andu matunganaga makahana ta maranyitanira ki mabura kana kwari o ta umuthi uyu turi ni kwari undu ta ucio tondu andu ni magiaga na ngwataniro yao uria metainwo riu akorwo ni mundu ta babari ni ahotaga gutucokaniriria ithuothe nigetha turianire hamwe noguo noguo ona ithui twikaga tugacokaniriria ciana citu aria ahiku magoka na ciana ciao na athuri ao akorwo ni anake aria mahikanitie wenyewe na atumia ao na ciana ciao nigetha tukagia na ihinda ria kwira ngai ni wega ni undu wa mwaka mugima tondu riu ri mwaka ucio werekeire guthira tugacoka tukarianira tugakenanira hamwe nima uguo ni kuonania ati muciari na ciana ciake mari o ta umuthi ati gituĩ kĩa famĩlĩ nĩkĩo kĩagwatanagĩra gũtiĩ ũndũ kũngĩokire atĩ gũgĩkorwo na ageni a nanja nĩgetha makorwo mũkĩgwatanĩra ona gũtuĩka gũtiakĩrĩ na mbeca mũno hĩndĩ gũtiarĩ na rĩu ningĩ o taguo ndoiga ũhoro wa ngwatanĩro rĩ mũndũ wanya gũthiĩ nĩ ũngĩanyitanire na famĩlĩ ya mũndũ ng'ania na ng'ania na ng'ania na muge atĩrĩrĩ o mwaka nĩ tũrĩthiaga tũgĩthiũrũrũkanaga na mwaka mũna rĩ tũkarĩra thigũkũ ĩyo kana mambura mau tũgakorwo kwang'ania rĩu mũgagĩthiĩ mũgĩthiũrũrũkanĩte angĩkorwo ti ũmwe rĩ ona we mwenyewe warĩkia kũmĩthondeka no ũnjĩte ũnjĩre senior ndĩrenda ũke gwakwa na ũke na bamĩrĩ nĩgetha tũrĩanĩre tũrĩ hamwe ani rĩ ngũka na bamĩrĩ rĩu nĩ ũguo to mũhaka ũngĩakorirwo wĩna ka bamĩrĩ gaku kanini na ningĩ nĩ kũngĩaringanire na bamĩrĩ yaku ĩrĩa ĩigana rĩu mũngĩgĩkorwo mũrĩ andũ atatũ rĩ no na mũtingĩhota gũkenerera mũno mũno makĩria no mwaka ũgĩethe bamĩrĩ ĩngĩ nene nĩgetha mũikaranie na nĩgetha makĩria ciana icio ihote kũhota gũkenanĩra hamwe nĩma tene gũtiarĩ njohi nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũguo rĩngĩ njohi ĩno tũgũraga yanake na kĩ ĩyo rĩ ĩyo gũtiarĩ mũndũ wanja gũthiĩ nĩma tondũ ona ũrĩa tugaga na nĩguo njugaga gũkũ nĩ atĩrĩrĩ njohi yanyuagwo na matĩna mũthuri mwene rĩ nĩ angĩarugire njohi tondũ nĩ gwathi gũkũ na akĩgĩa na andũ nĩgetha makenanĩre makenanĩre ũndũ ũcio nĩ macini tũgĩcoka nĩ ngwenda kũmũrĩka ũhoro ũcio wĩgiĩ njohi na njĩra ĩgwĩte nĩ thĩinĩ ũcio nĩ yaku ya mahima na tũ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ũreri wa mbeũ njĩthĩ tũrahinyia maũndũ megiĩ kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ tũgĩ nake cinĩ ciumbure ndũgathiĩ hara nĩ twacoke thutha wa ihinda rĩtarĩ coho